Nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩtangĩrahithĩkire kuma kũrĩ maabitha a ũgitĩri hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ona thengia wa gũkorwo mahĩtũkĩte kuona atĩ hĩndĩ ĩyo marĩ wĩra-inĩ. Maabitha a borithi mwena wa Buruburu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, maabitha aya hamwe na bamĩrĩ ciao maragĩa na ihinda rĩa gũkũngũĩra hamwe kũrĩa mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Makandara Fred Mudunga orĩtie maabitha a borithi gũkorwo na ũigĩrĩki wĩra-inĩ wao nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama niliona ushirikiano mkubwa sana kwa mambo ya mitihani, kwa mambo ya usalama niliona ushirikiano mkubwa sana. Kwa hivyo nataka niseme pongezi askari polisi wote wa viwango vyote katika eneo hili. Mweneni wake OCPD wa gĩcigo kĩa Buruburu nĩ agathĩrie maabitha a borithi arĩa maranyitire itemi hĩndĩ ya tharĩkĩra ya mũkawa wa Dusit na kũria aciari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa ciana ciao. Hakuna mtu above the law. Hata askari akikosea anapelekwa kotini. Kwa hivyo mzee, ofisi ya OCPD iko wazi, ya OCS iko wazi. Wakikataa kukusaidia, kuja huko tutakusaidia. Nakuo mwena wa Kiamumbi kaunti-inĩ ya Kiambu maũndũ matirarĩ na ũtiganu kũrĩa maabitha a ũgitĩri maragĩire na ihinda rĩa gũkũngũĩra hamwe makĩũria mũingĩ kũnyitanagĩra nao na kũmatua arata kuona atĩ ihinda rĩgũka megũkorwo magĩikarania hamwe. I want to thank the community policing. I want to thank the Nyumba Kumi initiative. I also want to thank all mwananchi in this area, simply because anything bad or anything good is shared with the officers. And this is the teamwork we require in this county. If you will exonerate yourself from the criminals, if you will say no to the criminal activities, then we shall actually develop our county to the highest level. Ũyũ no ũmwe wa mũtaratara wa kũrehe hamwe maabitha a ũgitĩri na mũingĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ndũgũ na ũruti wa wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wĩnina wa Kĩeriĩ.